Mwĩrori wa Kameme TV, o rĩngĩ thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ ng'ũndũ na ikorwo ũmũthĩ ndĩ mũciĩ wa Naikuru. Na ngwĩraga mũciĩ wa Naikuru, gũkũ nĩkuo mũciĩ, gũkũ nĩkuo niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a njũĩ maũndũ makwa makoragwo. Na ũmũthĩ ngacemania na mũndũ wĩtagwo Kaka James Mwangi, nĩ rĩtwa ndanagweta, no ũmũthĩ ngekinyia harĩa ũhoro wothe ũrekĩka. Kaka, Yes. geithia mwĩrori wa Kameme TV, mũririkanie ũrĩa wĩtagwo na kĩrĩa ũkoragwo ũgĩka. Ah, okay. Ah, mwĩrori wa Kameme, ndakũgeithio rĩngĩ tondũ nĩ ũkũgeithĩtio nĩ Njũgũna. Ah, njĩtagwo Kaka James na nĩ tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ maita maingĩ ngĩarĩria ũhoro wa mĩako ya raithi, na nĩ raithi o ũrĩa kwahotekeka, na gwitũ no Naikuru tũtirathama. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ta kĩmere harĩa tũrĩ, tondũ ũmũthĩ tiwe wangora studio haha, tiho ngoragwo o mũthenya, na ngwĩciria ona rĩ nĩ rĩa mbere niĩ gũkorwo ngĩkinya haha. Mere haha nĩ handerehe. Haha nĩ Naikuru ya East, kana Gĩkũyũ rĩmwe nĩ kĩrehaga maũndũ. Nĩ Naikuru ya ithũĩro. Ti ithũĩro, nĩ irathĩro. Nĩ ithũĩro. Tigana na Gĩkũyũ. Na hetagwo Pipeline area kana Mwarĩki. Twĩ kilomita 4 kuma kĩhingo-inĩ kĩa Kenya Pipeline Depot, o bara-inĩ biũ, ona ndũgũtinda ũkĩũrĩrĩria, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo Kaka James Concrete Enterprises, na gũkũ nĩkuo mũciĩ wa mahiga ma mĩako ya raithi. Yes. Ngĩrora gũkũ ũguo hena maũndũ maingĩ mũno mũno ndĩrakĩona me gũkũ thĩinĩ, ngona hena mahiga, hena kaburo, hena nginya mũthanga ndona gũkũ. Ta njĩra hihi na njĩra nguhĩ, nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ? Kĩganda gĩkĩ gitũ kĩna makĩria ma mĩaka 5, na tũkoretwo tũgĩthondeka hollow blocks, ventilation blocks na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ mwako. Ona solid blocks no tũthondekaga, rangi mũthanga ũcio ũrauga nĩ wa gũthondeka products ici ciothe tũkĩhũthĩra macini citiganĩte. Yes. Na hau wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ indo iria mũthondekaga, tondũ ndanaria nawe ngamenya nĩ harĩ karũgano ka ũrĩa wanjirie. Harĩ mwĩroreri ũtarĩ wacemania na ithuĩ tũkĩaria maũndũ maya, ta mwĩre harĩa karũgano gaku kanjĩtie, nĩgetha nginya tũkinyanĩrie harĩa tũrĩ na nginya tũmenye kĩroto gĩaku harĩa kĩrorete. Mĩaka 5 mĩthiru nĩ ndambĩrĩirie project ĩno, tũmĩte project, na mũigana wa ciringi 750, arĩyo yarĩ initial capital. Capital ĩyo nĩyo yandeithĩrĩirie kũgũra mũhuko wa thimiti, ngĩthorogota mũthanga wa bara, tondũ Naikuru gũkũ ũrĩa wona mũthanga no harĩa hothe ũngĩwonera. Twauma hau tũkĩambĩrĩria gũthondeka ventilation blocks. Cia mbere twathondekire 200 na mũhuko ũcio ũmwe wa thimiti, tũkĩendia o kamwe ciringi twendi twendi. Cioka 4,000, tũgĩcicokia ciothe thimiti, tondũ mũthanga no wa kũrogota. Twarĩkia hau tũgĩthiĩ tũkũrĩte o ũguo o ũguo, tũkĩonganagĩria mbeca icio, tũgĩcokanagĩrĩria nginya tũgĩkinya handũ tũngĩgũra macini, tondũ broko citũ, mwĩroreri ũrĩa tũtarĩ nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ndaugire nĩ twathondekaga broko cia cuba cia njohi ici ndũrũ. Ngĩciĩta broko. Broko cia ndũgũgĩ. No rĩu nĩ mahinda mathiangĩte ũguo, tũgathiĩ tũkĩ improvaga o mũthenya o mũthenya, nĩguo tũhote kũhe mwananchi wa gũkũ gwitũ kana bũrũri wothe kĩndũ kĩega, gĩbacĩrĩre na kĩna quality ĩrĩa yagĩrĩire ya mwako. Ndaingĩra wabici yaku ndakora mbica nyingĩ mũno. Ĩmwe iria ndakora ho nĩ wĩ thĩinĩ wa thingira wa iregi, na wanjĩra atĩ kũrĩa wathiĩte, tondũ harĩ itugĩ 4 cia thirikari ya Jubilee ũnyitĩrĩire housing na manufacturing. Twĩre ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye kana nyũmba nĩ cigwakĩka na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Mũgathe ti Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo mũno akĩaria ũhoro wa the four agendas. Ĩmwe yayo nĩ ũthondeki wa indo kana manufacturing, na nĩyo ĩno twĩ nayo haha. Manufacturing nĩ kuga nĩ value addition, nĩ ũranyitithania gĩkĩ na gĩkĩ gĩkarehe kĩndũ kĩngĩ. Twacoka harĩ agenda ya kerĩ, nĩ ya nyũmba cia raithi, na ũngĩrora wĩra ũrĩa wothe ndutaga wothe ũroragĩrĩria nyũmba cigĩe na raithi in terms of cost. Koguo niĩ ndanyitĩrĩra agenda ici igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya manufacturing na hena ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ ĩkoragwo ĩ agenda. Tondũ tũgĩthiĩ manufacturing nĩ tũrahe andũ mawĩra. Hena mawĩra marathondekwo. Tondũ ta haha tuge kuma ciringi 750 nginyĩte gũkorwo na andũ makĩria ma 200 me wĩra o mũthenya o mũthenya. Rungu wa rĩtwa Kaka James. Rungu wa rĩtwa Kaka James. Nĩ kuga harĩ ona agenda ĩngĩ ya affordable housing. Hena agenda ya jobs kana na aingĩ ona ũrĩa mũrona nĩ anake anini. Koguo niĩ ndĩrarora nginya mbeũ njĩthĩ na ngamĩka kĩndũ gĩtagwo rehabilitation. Amwe aya ndũngĩmenya marĩ mĩkora. No ũtũro wao ũkagarũrũka nginyagia harĩa mũndũ arĩ. Haya, handũ wa gweta ũhoro wĩgiĩ affordable housing. Affordability ya nyũmba kana ũhoteku wa nyũmba mũndũ kũgũra ũkanagia na thogora na harĩa nyũmba ĩyo ĩrĩ na nginya maũndũ marĩa mothe ĩrenda. Tondũ no ũnjĩre nyũmba ya raithi no ĩkũraihu mũno na kũrĩa ndĩ. Ndikũria mwakĩre wa kũrĩa ĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ, tũgĩka mathabu ma thogora wa nyũmba nĩ marekĩka no tiganu wa ũrĩa tũmenyerete mahana atĩa nyũmba iria tũmenyerete gwaka? Tũkĩrora mwako wa raithi harĩ niĩ ndĩrarora cost ya mwako mũno mũno ti harĩa nyũmba ĩrĩ, ndĩrarora ona ĩngĩkorwo ĩ handũ he goro atĩa mwako wakwa ũgũkorwo wĩ nuthu wa thogora ũrĩa ũngĩ wa ihiga rĩa kawaida. Nĩ kuga nyũmba ya 3 bedroom ĩkuma kuma 1,500,000 nginya 2 million ĩthiĩte mũno. Yeah. Twathiĩ ũhoro wa nyũmba ya 2 bedroom tũraria ũhoro wa hena ya 650,000 nginya 950,000. Tene ĩrarĩ 550 nginya 850 no thogora wa mbaũ nĩ ũthiĩte o ũgĩthiaga igũrũ tondũ itironeka. No nĩ tũrarora njĩra ingĩ hũthahũthũ ta kũgita na cuma ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩtũteithĩtie tũgacokia cost na thĩ. Mũndũ rĩrĩa aroka gũcemania na mahiga maya mũrathondeka gũkũ ma gwaka nĩ mũtugo wa mũndũ gũkorwo akiuga ĩ aca marĩa tũtimoĩ marĩa tũtimenyerete marĩa tũtirĩ twatũngana namo. Harĩ mũndũ ũcio rĩ, ũngĩringithania atĩa ihiga na waki wa mahiga maya? Tũkwambĩrĩria na ũhũthĩri wa kĩndũ kĩrĩa kĩna goro mũno thĩinĩ wa mwako na nĩguo thimiti. Mũhuko ũmwe wa thimiti ũranyitithania mahiga maya 200. Icio nĩ buti 300 ma ihiga rĩrĩ rĩa kawaida. Ũngĩrora ihiga o rĩrĩ natural kana ihiga rĩrĩ tũmenyerete ũrahũthĩra mũhuko ũmwe ũranyitithania buti 30. Koguo harĩa niĩ ndĩrahũthĩra ũmwe mwena ũrĩa ũngĩ ũrahũthĩra 10. Ũgĩthiĩ nyũmba ta ya 3 bedroom ũkĩmĩaka na thimiti na mahiga ma kawaida ũkũhũthĩra mĩhuko makĩria ma 300. Niĩ ndĩrahũthĩra mĩhuko 100 kũrĩkia wĩra ũcio wothe. Nyũmba ng'ima ĩrĩke. Nyũmba ng'ima gwaka slab, plaster, point cia nja, lintel, wĩra ũcio wothe mĩhuko 100. Ĩĩ. Koguo kĩhinya tiga rĩu na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora kĩhinya nyũmba ĩno ingĩmĩgũtha na gĩbũi na ĩrĩa ĩngĩ ya ihiga ndĩmĩgũthe na gĩbũi, hinya wa nyũmba icio igĩrĩ ũraringithania atĩa? Ndaiguire cira ũciragwo na ũngĩ. Ũngĩrora ndaraca ici tũraka ici ma interchange ciothe irakwo na concrete products na imwe yacio rĩ nĩ niĩ suppliaga. Koguo ũngĩrora cost ya mwako rĩ na hinya waguo rĩ, mũcaina tondũ akĩrĩ gũkũ mũno rĩ ena hinya na macini nyingĩ cingĩhota gũtinia mahiga maitũ ma bahati no ara opt gũthondeka handũ ha gũtinia ihiga, handũ ha gũtinia ihiga athondeke arathondeka rĩrĩ. Maya makwa nĩmo marahũthĩrwo mĩtaro-inĩ ya interchange ĩno ya Bahati 58 tondũ maragĩra o haha. Koguo niĩ ndĩramenya hinya wa ihiga rĩrĩ ona wĩ igũrũ gũkĩra wa ihiga rĩrĩa rĩngĩ. Ĩĩ. Mwako nĩ twagĩaka nĩ twakĩrora hinya nĩ twarora thogora na ngwĩhoka nyũmba ĩgũikara o ta ĩrĩa ĩngĩ ya kĩmũtugo na niĩ ngakiuga nĩ ndakũĩ gabere nĩ ngũĩ kahinda harĩa ndakũĩ ti ho thaa ici ũrĩ ũrorete ha? Nĩ ndĩrona nĩ ũrĩa Kenya mahana o China. Wambĩrĩria ũndũ magoka marũmĩrĩire. Nĩ ega mũno Na kwĩgerekania. Na kwĩgerekania. Mĩaka ĩngĩ 5 nĩ ndĩrambĩrĩria gwaka nyũmba cia raithi na ndĩcienderie andũ na raithi. Kwa mũhiano ndĩna project ĩmwe ndĩrambĩrĩria January nĩyo ĩrambĩrĩria. Nyũmba ya 3 bedroom Nyũmba 5 ciĩ buroti-inĩ ĩmwe ya 50 by 100 ya ngoroba ĩmwe. So bedroom ciĩ igũrũ ciothe, sitting room, riko na dining ciĩ thĩ, na kĩoro kĩmwe gĩ thĩinĩ. Yothe ndĩrĩmĩendagia 3.5 million. Mathabu macio nĩ wĩkĩte? Nĩ ndĩkĩtie. Na ũkamenya kũrĩa andũ magoka kũgunĩkĩra harĩa? Aingĩ. Na kũngĩhotekeka mbeũ njĩthĩ nĩyo ndĩrenda yambe yoe, tondũ twathiĩ ũguo rĩ, nĩ cigũthiĩ ciongererekete. Koguo ndĩra challenge mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ na ĩrona ũhoro ũyũ. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũgĩa na ũikaro na njĩra ya mbeca cia thĩ. Hau wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ njamba njĩthĩ, na njugaga ũguo tondũ ndakũrora na nderora twĩ harĩa tũngĩiguithania na gĩkundi gĩkĩ. Nĩ njũĩ rũgano rwaku na rwakinyagia haha, na rũu nĩ rwa ũhotani. Kũrĩ arĩa maugaga gũtirĩ mawĩra, kũrĩ arĩa maugaga hau nĩ ha itonga, acio no ngĩmera atĩa? Thĩna no ũtonga ũkoragwo wĩ meciria-inĩ maitũ, ti kĩrĩa wĩnakĩo mũhuko. Thĩna no ũtonga ũkoragwo meciria-inĩ maitũ. Ũkoragwo wĩ meciria-inĩ maitũ. Kana ũkĩa nĩ decision yaku. Nĩ ũkuga kana nĩ ũgũtonga kana ndũgũtonga. Tondũ mbeca ti ũtonga. Ideas iria wĩnacio rĩ, nĩcio ũtonga. Nĩ twarangĩtie nawe na nĩ ũĩ tũmaũndũ ndanegereria, nĩ ndugĩire andũ chips, nĩ thondekete dusters cia blackboard, na capital yakwa mũno yambagĩrĩria na mbeca cia thĩ biũ. Koguo ndũgecirie nĩ mbeca nyingĩ mũndũ akoragwo nacio nĩguo ambĩrĩrie biacara, no ũtonga ũrĩa wĩ meciria-inĩ nĩguo ũtũmaga akinyũkie makinya maigana ũna. Na ningĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai ti ũhoro wa itherũ. Ĩyo nĩyo challenge nene mũno, tondũ kwĩragwo Ngai angĩambĩrĩria ũndũ rĩ, ũngĩambĩrĩria ũndũ na Ngai rĩ, ti ta agĩũka e wa mũico. Wambĩrĩrie nake. Wambĩrĩrie nake. O ũndũ wothe ũgĩka ũkambanĩria na Ngai. The rest nĩ ũrĩkoraga gũbangĩire macio mangĩ mothe. Capital nene ya biacara niĩ ndanambĩrĩria nayo. Ta biacara ĩrĩa rĩu yandeithirie nginya nyone ciringi 750 nĩ kwenderia andũ chips. Irebe rĩa waru ciringi 300, ũgathiĩ igana ũkona nĩ ũkuona hakuhĩ ciringi 700 kana 1000. Na onokorwo cigwĩtwo chips mũitũ rĩ, nĩ no handũ wambĩrĩria, citiragiria ũkorwo wĩ harĩa ũrĩ. Tondũ rũgano rwa ciringi 700 na mũndũ ũrendia nyũmba 3.5 million, nona citiratwarana. So nĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũcenjie mwĩcirĩrie witũ na ũkorwo wĩ wa kuona harĩa mbere. He mũthuri mũrata wakwa na nĩ client wakwa anjĩraga kwĩna andũ makoragwo na maitho ma mwĩrĩ na angĩ monaga na ngoro. Nĩ wa ngoro arona kũraihu ta mũthuri ũikarĩire gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Ũkĩrona kĩrĩa kĩ igũrũ wa mũtĩ. Rĩu rĩ, hena mwĩroreri ena bata wa nyũmba. Tũtikuga nĩ chipo arendia handũ kana nĩ chipo mũitu kana nĩ kĩ, no ũma no akorwo agĩkenio nĩ rĩciria rĩa gwaka na mahiga maya, no ndarĩ itũũra-inĩ rĩa Naikuru ona kana e itũũra-inĩ rĩa Naikuru. Wa mbere, ũnyitanĩri wanyu na andũ aya wanjagia ha, na ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa Naikuru mũteithanagia atĩa? Twakagĩra mũndũ wothe bata ena bata wa mwako na handũ hothe arĩ. Naikuru nĩkuo mũciĩ wa mahiga maya tondũ wa quality ya Kware dust ĩrĩa twĩ nayo. Handũ ha gũkua raw material tũthiĩ tũgakĩre na kũu na macini citũ nĩ nditũ, tũhotaga gũthondekera material haha, tũka organize transport ũrĩa gũkinyĩra mũndũ ũcio nginya harĩa arĩ. Kũndũ ta Nairobi twĩna mĩako ĩtiganĩte, Juja na kũndũ kũrĩa kũngĩ, kũndũ ta Eldoret, na othe tũkuaga mahiga handũ haha. Koguo hatirĩ na thĩna mũno wa location. Harĩa hothe mũndũ arĩ nĩ mũgũkinya. Tondũ korwo mwaka ũragĩ cost ciringi mirioni 3 ũgwe nginya mirioni na nuthu rĩ, transport nona ona ũngĩongerera 100 rĩ, thĩ ndwona mathabu marekĩka. Hena mwĩroreri thaa ici nĩ njũĩ nĩ akoretwo akĩrora tabarĩra ĩyo, na thaa ici ndĩrenda ũkorwo ũkĩmũrora thĩinĩ wa kamera ĩyo yaku, ũmwĩre kiugo gĩaku kĩa mũico, kana nĩ njamba njĩthĩ ũgũtara, kana nĩ thirikari ũgũtara, kana nĩ andũ acio othe ũkũmahe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. We nowe mũnjĩri ma ngoro monaga haraihu gũkĩra ma maitho. Maere kiugo. Ngomba gũ challenge mũgathe ti Uhuru Kenyatta. Tũkĩaria ũhoro wa affordable housing, tũtigathiĩ gwetha andũ na nja, mabũrũri ma nja ta China na kũrĩa kũngĩ. Solution ya mathĩna marĩa mothe ma mĩako twĩ namo ĩ gũkũ gwitũ Naikuru. Mũndũ ũngĩ ingĩenda gũ challenge nĩ minister wa housing. Tũngĩrora mĩako ĩrĩa tũrathiĩ kwĩyethera na nja na nja, solution yothe ĩrĩ o gũkũ. Koguo twambe twĩke mapping ya resources iria twĩ nacio, na Kaka James nĩ resource ĩmwe ya icio, na tũngĩhota kũ utilize ĩyo na Kaka James angĩ aingĩ arĩa twĩ nao bũrũri-inĩ, tondũ to niĩ wiki ndĩreka maũndũ maya, no tũhote gũkinyũkia makinya maingĩ. Kũrĩ mwanake kana mũtumia kana mũthuri wĩ hau ũngĩhota kwambĩrĩria kaũndũ kanini, no gakorwo nĩ kaũndũ kangĩteithia we na gateithie bũrũri na gateithie andũ anyu othe, na ndũkerore wĩire. No wambĩrĩrie ũndũ ta ũrĩa ndambĩrĩirie na 750, ũkinye handũ ũkũhe andũ mawĩra, andũ aingĩ mũno. Na thirikari itũ ya Nakuru County nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ a mbere kũ benefit na mĩako ĩno ya raithi, tondũ gwaka indo ta irathi na macukuru magĩrĩirwo gũkorwo makĩona solution yao ĩ hamwe nao, matige gũ challenge andũ aya anini, makama encourage na makaheo incentives, na tũgakũra gĩbũrũri, na tũgakũra ithuothe gĩbũrũri. Yes. Na Njũgũna Wang'ang'a agakũrĩra oho, agakũrĩra oho, tondũ ndiĩkũra nake akorwo arĩ o young, no nginya twambate kabisa. Ĩĩ. Na niĩ mwĩrori wa Kameme TV ngũcokera o ciugo cia Kaka James njuge atĩ ũtonga na ũthĩna ciothe ciĩ meciria-inĩ. Tũhũmũke o hanini, tũgĩcokereria nĩ mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ikaro, mũciĩ wa Kameme.